Ithuĩ tũroigire tũgakĩambĩrĩria oro tene, tũkarĩkanĩria hamwe, tũkambanĩrĩria hamwe, tũkarĩkanĩria o hamwe, na nĩ tũkwendete na wendo ũtarĩ wa ũhinga. Na we ũratũthikĩrĩria thĩinĩ wa Kameme FM, onawe tũgakũnyita ũgeni, asanteni sana, God bless you, nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ũtũnyitĩrĩire. Na rĩu mũthenya wa Saturday nĩ twarĩ na we gĩtwaro wambe ũcoke oro hau na maitho macio maku ũkoreire kũ? Oh, okay. Ĩĩ nĩ ũgũikara ũkĩhoragĩrio nĩ mũthoni. Aya, ngwendaga kuga mũthenya wa Saturday nĩ twarĩ na tabarĩra ya njanjo yarĩ ya bata mũno na Ngai agĩtwĩka maũndũ mega, maũndũ ma ũtugi. Na ũmũthĩ nĩ twarĩ na andũ a kuma kũrĩa kwa Museveni. Na gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai tondũ andũ acio moranĩtwo o mĩaka o mĩingĩ, no matiakuire ngoro, no mathire na mbere na gwetha mũirĩtu wao. No finally, by the grace of God, nĩ tũhotete kũnyitithania famĩlĩ ĩyo. Ũmũthĩ rĩ, gũgũkorwo kũhana atĩa? Ndĩrenda weikare thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme FM na Kameme TV, tondũ na ũmũthĩ Ngai no akũringa ciama na no egwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Koguo ũthiĩ na mbere na gũtũhoera. Na oho ndĩrenda tu o gũkũririkania maandĩko ma megiĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũrĩa watũraga mĩaka 38 thĩinĩ wa iria etereire atĩ mũraika oinjuga maĩ agaikio. Mũndũ ũcio atũraga etereire tondũ ndarĩ na mũndũ wa kũmũikia, andũ arĩa angĩ magaikio no magathiĩ marĩ ahonu. Nĩ aikarire hau for 38 years, no Jesu nĩ okire akĩmwĩra, akĩmũria atĩrĩrĩ, "Nĩ ũkwenda kũhonio?" Akĩambĩrĩria karũgano, "Ĩĩ, gũkũ njikaraga gũtirĩ mũndũ ũngĩnjikia, ĩĩ, andũ ĩĩ, atĩ ona ta rĩu ona ng'ania rĩ ararĩ haha, tũrarĩ nake araikio mũthenya wa ira." Jesu ndendaga rũgano rũu, endaga oige tu ĩĩ kana nĩ ekwenda kũhonio. Na rĩrĩa oigire ũguo, no kwĩrwo erirwo oe kĩbarĩ gĩake etware. We ndatindire agĩikio maĩ-inĩ macio. Angĩkorwo harĩ ũndũ wetereire na ihinda inene mũno, no kona ta andũ mathire magĩgũtiga, Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa wetereire, he mĩtaratara, sheria na masharti nĩ harĩ itegũtũmĩka. Koguo we ũgũthiĩ ũtwarĩtwo direct, protocols ingĩ itikũhũthĩka, nĩ tondũ Ngai oka ndahana mũndũ. Ndegũgũtwarithia atĩ anga ĩ wambe woe anga bomu, anga ũiyũrie, anga wambe weterere thikũ 3. Ah, ah. Rĩu kĩrĩa kĩrĩa egwĩka no kiugo gĩkũgwetwo nawe ũtuĩke wa kwĩgwatĩra kĩrathimo. Rĩngĩ ũtũraũragia atĩrĩ, no ũngĩnjikia, no ũkandwara anga kambuni na nyone wĩra, no ũkandwara kambuni na heo tenda. No hĩndĩ ĩrĩa Ngai oka, ona ndũkũnindi maũndũ macio mangĩ mothe, nĩ tondũ nĩ wetereire. Koguo Ngai akũrathime na agwĩke oro wega. Nĩ njũĩ we harĩa ũrĩ mũciĩ nĩ ũratwĩrorera, na no nyende twambĩrĩrie na kiugo kĩa mahoya. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo. Nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ wiki yothe, ona kũngĩkorwo nĩ gũkoretwo na moritũ maingĩ, nĩ ũtũmenyereire. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ marabangĩte kana gũtanya mũthenya ũyũ, no ũmũthĩ matirĩ ho, tondũ na mahe mĩhũmũ ya muoyo. Ithuĩ nĩ tũkĩrire, no ti aramu itũkĩririe, tondũ nakorwo nĩ aramu icũkĩragia andũ cingĩtwarĩtwo mamocarĩ-inĩ. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũtarũringaringire, watũhe kĩheo kĩa muoyo na mĩhũmũ ya muoyo. Twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũiga nĩ wagĩrĩire. Tũhe kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩrĩro kĩega. Nĩ twage kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, ũtwarane hamwe na ithuĩ, we wonekane, ngumo na ũgoci gũcokerere, ithuĩ tũtigĩrwo oro kĩrathimo, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twana twĩtĩkia, amen. Koguo we wĩ harĩa ũrĩ, ithuĩ rĩu nĩ twahoya na twarathĩra mũthenya waku ũkorwo wĩ mũthenya mwega. Rĩu rĩ, twĩna maitũ wĩ mwena ũyũ, na nĩ tũgũthiĩ oro na mbere na gũtindĩka na kĩsi yake nginya harĩa Ngai agũtũteithia. But in the meantime, ũririkane atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndakũhe ũrĩa tũgwĩka, na ndakũhe nyamũ ĩgwĩtwo paybill number. Ndakwamba kuona message cianyu kana no iroka. Alright, ndaciona. 35 33, account name wandĩka rĩtwa Kameme, amount wĩkĩre 100, maũndũ maku maikare me chonjo. Nyendaga ũgaikara wĩharĩirie, nĩ tondũ anything can happen, na ndũkanakue ngoro, na ndũkanaigue ũndũ ũragerio we ũtige kũũgeria. We ũgerie guoya mũnene ũtũragio kĩa mũciĩ. Nĩ wanyita ĩyo 22 35 33, account name Kameme, bas, nĩnjũĩ nĩ webanga. Mwena ũrĩa ũngĩ, ndĩrenda tũthiĩ harĩa he maitũ. Maitũ, ũkĩrĩ mwega? Nĩ kwega. Rĩu mũndũ gwĩtwo Muthoni nĩ ũgwĩta mũndũ ũcio ũgwĩtwo Njenga oke rĩu nĩguo nake maitũ akĩonekane tũkĩmenya nĩ atĩa. Rĩu maitũ ha marĩtwa wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Mary Gathoni Macharia. Mary Gathoni Macharia. Mary Muthoni Gathoni Macharia. All right. Aya. Kuma itũra rĩrĩkũ? Nyumĩte Murang'a County, Kagema sub-location, Muguru location, Gakira village. Gakira Murang'a. Rĩu rĩ, nĩ ũrokire tene. Nũ ũtũmire ũroke ũguo tene? Njũkire tene nĩ ũndũ ndarĩ na my sister wetagwo Lucy Wandia na nĩ ahurũkire 2014 na mũriũ agĩcoka akĩhurũka baadaye. Mũriũ. Ĩĩ, agĩkorwo rĩu gũtirĩ mũndũ atiga. Na harĩ na mũirĩtu aciarĩte Mombasa na mũirĩtu ũcio ndingĩkwĩra rĩtwa rĩake. Maciarĩte na mũthuri warĩ mũndigo. No ũririkane marĩtwa make? Ma mũthuri no ngwĩre, etagwo Mohamed Ali Swalehe Mwachiponda. Mohamed Ali Swalehe Mwachiponda. Mwachiponda. Ũyũ nĩ arathimĩtwo na nĩ Narĩ na kĩrĩa narĩ mũjeshi wa Kenya Air Force. Twaikaraga na nyuki na my sister. Okay. Na moyanĩte mwaka ũrĩkũ? Nĩ tuge nĩ ndingĩmenya nĩ rĩ, but hĩndĩ ĩyo magĩthiĩ Mombasa, tondũ notification ĩrĩa ndĩnayo ĩrĩa ndarutire indo-inĩ cia my sister, aheirwo mwana 94, tondũ ona nĩ ndanjĩririe agĩthiĩ Ũguo Mombasa. Nĩguo ngwendaga kũmenya, 1994. Ĩĩ, nĩguo maheirwo Koguo gaka mwana. nĩko karĩ kahinga nda ka your sister. Ĩĩ. Alright. Na rĩu tũtiramenya kairĩtu gakora getagwo. Ĩĩ, tondũ na notification yandĩkĩtwo ithe. Ĩĩ. Nyina akua atigire kana gaka moko-inĩ ma ithe. Ti akua, my sister 1994 rĩ, ĩtiguo aheo mwana, athumbũka mũno tondũ ndonire anga mũndũ wa kũmũteithia kũu. Athumbũka kũndũ nginya agĩte thakame. Rĩu ona ndaheagwo ũhoro nĩ my cousins angĩ makoragwo Mombasa, nĩo maheagwo ũhoro wake atĩ arĩ thibitarĩ na nĩ agĩte thakame, koguo akĩaga usaidizi kuma kwĩ mũthuriwe. Koguo rĩrĩa onire njĩra ya gwĩciria kũponyoka rĩ, akĩponyoka. Nĩguo ngwendaga kũmenya, ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, atigire mwana kwĩ mũthuriwe? Moko-inĩ anga ma nyina, ma nyina mũthuri. Ĩĩ. Moko-inĩ ma mũthuri no ũndũ ũmwe na mũthuri. Hau nĩho ngwendaga kũmenya. Ĩĩ. Mũthuri ũyũ ũretwo Mohamed Ali Swalehe Mwachiponda. Aya, na nĩ mwaka wa 1994, koguo kana kau ona ndaikarire nako. Ndaikarire nako. Hau nĩho ngwendaga kũmenya. Thĩinĩ wa mitambo ya Kameme FM na Kameme TV twĩna mũtumia wĩ haha na aretha mũirĩtu wĩtagwo ũrĩa tũtoĩ, no mũirĩtu ũyũ aciarĩtwo nĩ Lucy Wandia, tiguo? Lucy Wandia na mũthuri ũgwĩtwo Mohamed Ali Swalehe Mwachiponda, na nĩ mĩaka-inĩ ya 1994 maikaraga kũrĩa monanĩirie kũrĩa Nanyuki. Mũthuri ũyũ wetagwo arutaga wĩra kwa jeshi Kenya Air Force, no nĩ macokire magĩthiĩ magĩthamĩra kũrĩa mwena-inĩ wa mwena wa gĩcũa-inĩ, na hĩndĩ ĩyo rĩu 1994 nĩguo kana gaka gaciarirwo. Tũtiũĩ ũrĩa getagwo. Njega, ndikũcia ndũkambe kwamba gũthiĩ, ndikũ tũtiramenya wega ũrĩa kana gaka getagwo, no Ngai nĩ agũtũteithia. Ũndũ ũrĩa ũremaga mũndũ wa thĩ ndũremaga Ngai. Rĩu tũkĩrĩ haha na case ya kana kau karĩa tũtoĩ nĩ karĩkũ, na ningependa kuongea kwa lugha ya Kiswahili ili wale ambao wako kule Mombasa waweze kutuelewa. Tuko na msichana ambao huwa tunatafuta ambaye alizaliwa na Mohamed Ali Swalehe Mwachiponda na Lucy Wandia. Mohamed Ali Swalehe alikuwa mwanajeshi wa Kenya Air Force, na huyu mtoto alizaliwa 1994 na mama akarudi huku. pande za Murang'a na mtoto akawachwa pale na Mohamed Ali Swalehe. Kama haya majina ambayo tu umesikia hapa yanakuhusu, uweze kuwasiliana nami kupitia Facebook Manyari Original Fan Page. Bas, aya rĩu rĩ, ona gũtirĩ gabica wĩnako, ona gũtirĩ ũndũ Ndĩna wĩna- mbica ithe. Ya ithe ĩyo nĩyo Ithe. ndĩrenda kuona thaa ici. Ya ithe. Aya rĩu Ona nyina arĩ ho. Ũyũ nĩwe ithe, ũyũ nĩwe nyina. Rĩu ĩno ĩna andũ aingĩ mũno. Ĩyo nĩyo ndĩronire. Ĩyo nĩyo ũronire rĩu No Mũthoni, kana gatirĩ hau. Mũthoni, ũrĩa tũgwĩka, mũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa tũrenda kwamba kũnyita mũno, koguo rĩu aya marĩ erĩ, no rĩu aya angĩ rĩ, nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka. Na thĩinĩ wa Facebook ya Kameme, nĩ ũkuona ndeto ĩyo na nĩ ũkuona mbica icio. Nĩ njũĩ andũ a kũrĩa Mombasa nĩ magũtũnyitĩra itemi, na nĩ njũĩ nĩ tũkũmenya andũ acio kũrĩa marĩ. Alright, na twĩna tata wa kairĩtu kau na akĩrĩ haha all the way from Murang'a, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gakĩra. Bas, ndĩrenda ngũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũgũkorwo tũgĩka maũndũ merĩ matatũ, na ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero, andũ we nĩwe ũgũkorwo wĩ gũkũ kana ũcio ũngĩ nĩ agũka, mũndũ ũgwĩtwo Chan o nĩ aroka. Alright, nĩguo rĩu tũhote gũbangana nawe maũndũ maigana ũna, no rĩu in the meantime nĩ ũkũ multitask gĩtiguo. Aya, ngũririkanie atĩ twaingĩra thĩinĩ wa Kameme FM na Kameme TV, na ũguo nĩguo kũrĩkoragwo hĩndĩ ciothe. Koguo we ũkahingũrĩra TV na redio hamwe hamwe, ndũgeterere atĩ hĩndĩ ĩrĩa cirĩũkaga thaa 1:30, kana tiguo? Ũguo nĩguo kũrĩkoragwo. Na thaa ici ndĩrenda rĩu nĩguo maitũ, ndĩmũhe kanya aranĩrie na andũ acio, no mbere ĩyo nyambe ngũririkanie atĩ nĩ tũrĩkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo thoko ya Haulu. Thoko ya Haulu ĩgũkorwo na tuktuk na kĩndũ gĩgwĩtwo Probox, na tuktuk ĩ harĩa thĩ na Probox ĩrĩ o hau. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda we wĩke nĩ wĩingĩre thĩinĩ wa thoko ya Haulu kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 777892, account name wandĩke rĩtwa ka okorwo nĩ ngari ũkwenda, okorwo nĩ Probox, ũcoke wĩkĩre bid yaku harĩa ha amount, wĩkĩre ciringi 40. Akorwo ũkwenda kĩndũ gĩgwĩtwo tuktuk, ũkwandĩka tuktuk, ũcoke wĩkĩre bid yaku harĩa ha amount, wĩkĩre kĩ ciringi 40. Ĩ ũguo nĩ gũgũkorwo kũhana ĩ thoko-inĩ ya Haulu. Nĩ kĩrĩa we ũkwenda kũigĩrĩra. How low can you go? Very right. Na ngona message cianyu igĩũka na njĩra nene mũno. Mũndũ ũretwo wa Mbaigũ ũranjĩra kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo diaspora, na nĩguo gwĩtagwo Kĩandutu, he atĩ gũtirĩ na thitima. Ĩ he mĩena, ndũnanjĩra nĩ mwena ũrĩkũ. Nĩ ngwenda mũcokerio thitima nĩguo tũkorwo tũkĩnyitanĩra. Anjĩra ga TV gaka rĩu nĩ rĩu gatirona tondũ gũtirĩ na thitima. Andũ a kũrĩa diaspora macokerio thitima narua narua. Alright, ngũririkanie ngĩcokereria rĩu nĩguo tũkwambĩrĩria kũheana ing'otore icio ingĩ. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda we wĩke, ũririkane paybill number, ngwĩciria nĩ wamĩnyita, nĩ 223533. Nĩ tiguo, mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero? 223533, account name andĩka rĩtwa Kameme, amount wĩkĩre 100. Ũyũ nĩ ũndũ itangĩenda ũhĩtũkĩrĩrwo nĩguo kĩndũ kĩrĩa ũkoretwo ũkĩenda kwanjĩrĩria gĩa biacara rĩ, ndũkĩambĩrĩrie rĩu tũkĩhinga mũico wa mweri, no mũthĩ nĩyo Saturday ya mũico. Alright, aha, rĩu mũndũ ũcio wĩ kũrĩa igũrũ nĩwe wĩtagwo atĩa? Kajim. Kajim nĩ amekĩrĩra paybill number nĩyo 223533, account nĩ mandĩka rĩtwa Kameme, amount andĩka ĩkĩra 100, maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa maitũ rĩu gũkũhe kanya warĩrie mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Mohamed Ali Swalehe. Nĩwe ũkwarĩria, ũmwĩre atĩrĩrĩ, kana ka your sister rĩ, rĩu ũcio nĩ mũndũ mũgima. Nĩ mũtumia. Ũcio nĩ mũtumia. Ona ngwĩciria me haha na nĩ mũkũrũ gũkĩra, tondũ aya ndĩrona tarĩ a nĩ 99. Kana 80s. Gaka nĩ gakũrũ. Gĩkĩ gaka nĩ gakũrũ. Rĩu ũyũ no ũyũ nĩ na Gathoni ũyũ nĩ kĩndũ ikĩ ũguo. Ĩĩ tũigua nĩ 201 gũkũ njirĩtwo nĩ niĩ warĩ Nairobi nginya ngamenya. Rĩu rĩ, ũcio rĩu 94, ũcio nĩ mũtumia mũgima. Ndĩrenda waranĩrie nake na mũrũ gwĩtwo, waranĩrie na Mohamed Ali. Swalehe. Ũmwĩre we nĩwe sister ya Lucy Wandia. Gĩthũngũ ka Gĩthweri ka Gĩkũyũ. Ũkwarĩria rĩu na Swalehe rĩu no mwarĩrie Gĩthweri. We ũtukanie kĩrĩa ndũkamake. Reke njarie Gĩkũyũ. Nĩ rĩrĩ tondũ rĩu ũcio ndaigua Gĩthweri, ndaigua Gĩkũyũ. We kĩrĩa wĩnakĩo rĩ tukania ndũkamake. Ĩĩ. Mimi naitwa Mary Gathoni kutoka Murang'a. Nilikuwa naishi Nanyuki back 80s. Ndĩromwĩre atĩrĩrĩ, wewe Mohamed Ali Swalehe, Wewe. ũmwarĩrie ũmwĩre ahikĩtie mwarĩ wa nyũkwa wa ndia na nĩ maciarire kana nĩ koretha o ũguo tu, ndũkaheane rũgano rũingĩ. Wewe Mohamed Ali Swalehe Mwachipoda, mimi naitwa Mary Gathoni kutoka Murang'a. Ninasihi na sina ubaya. Ulikuwa umeoa my sister Lucy Wadia na mkafanikiwa na mtoto msichana. Naomba nasihi kama tunaweza patana, hatuna maneno ingine. Tunataka kumwona mtoto huyo, hata ikiwa ni mtu mzima, tunataka kumwona tafadhali. Bas, ũgwĩtigagĩra Gĩthweri na nĩ wakĩringa rĩu wĩ sawa. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa tũgwĩka rĩ, we ũgũcoka na mũciĩ ũhoro no watũtigĩra githĩ tiguo? Ĩĩ. Niĩ ithuĩ tũrĩmwĩtĩra mwana. Ĩĩ, Ngai Mamu wanyu arĩ ho kana nĩ athire? Ndirĩ na aciari na twaciarĩtwo tũrĩ 10 na niĩ ndĩ wa gatandatũ na niĩ rĩu nĩ niĩ first born. Alright. Sawa sawa. Ĩĩ. We ũkĩrathimwo na ũngeithĩria andũ a kũrĩa rĩrĩ. Murang'a. Ĩĩ, gakĩra. Nĩ ngũmageithia mũno. Nĩ tiguo? Na no korwo no maragĩtuona. Ĩĩ, nĩ maratuona. Ĩĩ. Ĩĩ, no ndaiga we wakinya mũciĩ ũngeithĩria andũ acio. Nĩguo, nĩguo. Alright. Gũkũ Asante. nĩ tabarĩra ya njanjo na ũcio nĩ mwarĩ wa nyina Lucy Wandia na andũ mathiaga magagĩcemania na magakĩendana na andũ tofauti, kũringana na rĩu andũ macemania mataũni-inĩ. No ngwĩraga atĩrĩrĩ, wahikia mũndũ to mũndũ ũcio ũhikagia, ũhikagia nginya mbarĩ ciao, ũhikagia nginya culture yao. Koguo inyuĩ rika rĩrĩ inini a Muthoni, nĩ wega okay, ũgĩka ũkĩmeki decision rĩ, ũmenye atĩrĩrĩ, ĩno nĩ ĩgacoka ĩkũ affect thutha-inĩ. Twĩ hamwe. Na koguo ũkamba ũgathuthuria ũkĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ ngũhotana na culture ya andũ aya. No rĩu kũrĩa ũrĩa gũthiaga rĩ, andũ makoragwo rĩu makoyana na kĩhuhũkanio ũguo ũguo, na rĩngĩ andũ mekiumbuthũki nĩ arĩ rĩu we ũkarora warora andũ othe rĩ, ũkona nĩ mahanai, ũkona tarĩ a kũrĩa kwanyu gakĩra. No nĩ gũcokaga reality ĩgacoka ĩgoka. Na rĩu wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ mũkahotana? Nĩ harĩ mũndũ wĩrĩga gũkorwo ahikĩtio kũndũ mwena ũtegũtinda ngĩgweta nĩkũ, o arĩ o haha, ũngĩciara tũmahatha, rĩu no nginya kamwe koragwo. Nĩ wega ũkamba ũkoria culture cia andũ. Nĩ ũrĩhotana, utawezana kweli? Alright, thank you so much. Gũkũ nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega. Na mũndũ ũgwĩtwo Mbũca kana Dave Kona, ndakuona message yaku nĩ yanginyĩra oro wega. Good morning. Ũthiĩ ũngeithĩrie mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Sagana Electronics onake. Ĩĩ, na Ngai andeithia wiki ĩno ĩngĩ rĩ, ngũgĩũka. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Mbũca, ĩĩ, ũrĩa wendagia indo cia, endagia indo cia electronics. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩbanga wega nĩ ũrenda tũ microphone, ĩĩ, ũkaria na niĩ wega nĩ ngagũtwara ũthiĩ ũtwarwo wega handũ okorwo nĩ ũkwendaga speaker, generator, ũguo. Mũthuri mwega mũno nĩ wakwa Njogu wa Njoroge, nĩ mũthuri mwega. Hĩndĩ ĩrĩa ningĩ ũgacoka ningĩ ũkinye nĩ hĩndĩ nĩ ũrenda gwaka, rĩu ningĩ nowe ngakũnyitithania nake. Maũndũ makorwo me chonjo. Mũrũ gwĩtwo Ngura wa Thĩka, message yaku nĩ ndamĩona. Mũgo wa Gĩkambura, asante sana. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na rĩu thaa ici nĩ ũngĩndeheire andũ me haha na niĩ njĩke maũndũ macio rĩu ũranjĩra, kana tiguo? Alright, thank you so much. Nayo kambuni ya Farmhold Ventures ũmũthĩ ngũririkanie mena broti kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Matu na nĩ mita 500 kuma harĩa Kivindani Masinga bypass. Just imagine, gũkũ nĩ kũndũ kwega biũ, njĩra ya gũthiĩ Masinga na nĩ yekĩrirwo rami, na thogora nĩ 155,000, 155,000, kũrĩha hana oro mdogo mdogo. Ndenda waranĩrie nao, na kwĩna maĩ na thitima. Na ũmenye gũkũ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Farmhold Ventures rĩ, nĩ agũtwaraga Wednesday na agagũtwara Saturday. Ta rĩu ũmũthĩ he andũ maratwarwo. Wĩna 155, wĩna mburoti na ũrarĩha kahora. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa namba yao, nĩyo 0704 000 333, 0704 000 333. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Asante sana. Nayo nayo ngũririkanie oho kĩondo kĩa ing'otore, nĩ ngũririkanie haha twĩna mbeca cash money, 300,000 Kenya shillings. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũkoragwo ũkĩenda gwĩka? Hihi tokorwo nĩ saruni wendaga kwanjia, hihi tokorwo wendaga kwanjia kĩnyũthi, hihi tokorwo wendaga kwanjia gatuka gaku ka wholesale, wendaga kwambia ka hardware, no wende kũgũra tuktuk, no wende kũgũra gakari gaku ka Uber. Nĩ atĩ ũyũ ũrenda gwĩka? No wende kũgũra ng'ombe ciaku igĩrĩ cia ngirĩndi iria nene, no ũtigwo na mbeca cia gwaka kiugũ na ũhoro wĩgiĩ kũgũra mahuti. No wende kũiga biacara ya ngũkũ, nĩ njũĩ mbeca nĩcio ikũhĩtĩirie. Oya 100 rĩaku ũrĩkĩre thĩinĩ wa lipa na Mpesa paybill number 223533, 223533, account name wandĩke rĩtwa Kameme, amount wĩkĩre 100. Ũndũ ndũwĩyo ndakwĩra rĩngĩ, yahota gũkorwo rĩngĩ 100 rĩu ũnyitĩte nĩrĩo future yaku. Alright, nĩyo 223533. Tũthiĩ mwena ũcio ũngĩ na nĩwekĩrĩrwo nyamũ ĩno. Ĩĩ, ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo gĩtwaro, rĩu tugire atĩ tũraingĩra ciothe tene na TV, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twahota gũkaingĩra thaa 11, thaa 11 tũkoreo na andũ metoro. Alright, aya, tondũ nowe ũkĩrĩ mwena ũyũ, ndũgĩcoke mwena ũyũ, na ndĩna ageni akwa mwena ũrĩa. Cũcũ, wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Gwĩtagwo ũgwĩte? Leso Njoki Kamande. Rĩcho Njoki Kamande. Kuma kũ? Mũrang'a Gatanga Kĩhumbu-inĩ. Kĩhumbu-inĩ kũrĩa he my cousin wĩtagwo wa Gideon. Rĩu rĩ, na wa Gideon, ũgeithĩke wĩ harĩa ũrĩ rĩu. Na nĩndona mwĩna mũndũ ũngĩ wĩ haha. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Niĩ ndĩ mwega. Jesu nĩ mũrĩithi. Mbũri ciake. Ĩ tũngĩũka? Tũtingĩregwo. Kana ũguo tiguo mũgeithanagia? Noguo tũgeithanagia, no nĩ tũgeithanagia Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Amen. Koguo we wĩ gatagatĩ-inĩ ka kũrinũ na andũ aya angĩ a kawaida andũ. Ĩĩ. Na ũyũ nũ mwĩ nake? Ũyũ nĩ mam. Ĩĩ. Nĩkĩ gĩatũma ũrokie mam tene ũguo? Twaroka gũkũ nĩ ũndũ wa my brother ũrĩa worire, etagwo Stanley Ng'ang'a. Orire 208. Ĩĩ. Stanley Ng'ang'a. Yeah. Orire 208. Stanley Ng'ang'a orire mwaka-inĩ wa 2008. Na arĩ mwana wa kaigana wa maitũ? Wa kerĩ. Arĩ mwana wa kerĩ. Okay, rĩu rĩ, maitũ, gwathire atĩa? Rĩu arĩ gũkũ Nairobi. Orĩire Makandara na makĩrĩ na ũyũ gũkũ nĩguo ngĩheana wega rũgano. My sister, nĩ ngwenda tũmenye nĩkĩ gwathire na mbere. Okay, kwarĩ mweri wa kerĩ 28 after election. Mweri ũcio wa kerĩ kwĩ Monday, harĩa itararirikana yarĩ tarĩki cigana, nĩ okire gwakwa. Ni ndaikaraga Bahati, no nake aikaraga Maringo, no harĩa arutagĩra wĩra nĩ harĩa Makandara. Kwĩ Monday ĩyo hwaĩ-inĩ kĩndũ thaa 1-inĩ, nĩ okire gwakwa kũrĩa ndaikaraga, akĩnjĩra nĩ etĩrwo wĩra Kĩrĩrĩcua. Ekaga, arutaga wĩra wa welding. Akĩnjĩra nĩ etĩrwo wĩra Kĩrĩrĩcua na ndĩmũteithie na 50 bob one fare. Ĩĩ. No niĩ hingo ĩyo ndiarĩ, ngĩmwĩra ndirĩ ĩ, no nĩ no tũhanye onakorwo ti ũmũthĩ. Akĩnjĩra, ah, gĩtiga gũtinda ũgĩthumbũka ĩ, anjĩtaga Wambũ, tiga gũtinda ũgĩthumbũka ĩ, reke thiĩ, nĩ ngũhang'a na We wona ndathiĩ ndona fare rĩ, ndathiĩ kĩrĩrĩcua rĩ, ũgoka mũthenya wa kana, nĩ ngakũgũrĩra ranji. Haya, ndĩrenda rĩrĩ wambo ndĩrenda rĩu tũthiĩ rĩrĩ kũra gwake rĩ gwathire atĩ orire rĩ? We nĩ acokire akĩona bia na agĩthiĩ, nĩ athire kĩrĩrĩcio? Rĩu ndiũĩ kana nĩ onire fare kana ndiũĩ. Rĩu hau nĩho itamenyaga kana nĩ onire fare, na ndiũĩ kana nĩ athire kĩrĩrĩcua, tondũ twatigana njĩrire atĩrĩrĩ, we ndathiĩ ndona fare rĩ, ũgoka Thursday, nĩ ngakũgũrĩra ranji. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na thimũ 208? Nĩ arĩ na thimũ? Ĩĩ. Mwamenyire nake mwana nĩ ora? Ndamenyire na namba yake ndĩarutaga wĩra ona hingo ĩyo, nĩ yakoretwo ĩhorie. No rĩu wiki ĩyo ndathiĩ o Monday ĩyo ya wiki ĩyo ya Monday ndathiĩ Thursday twarĩkanĩra rĩ, ndathiĩ ngĩrwo gũkũ eĩtaga General, ngĩrwo General nderĩga gũkũ, erĩga ta wiki ta 2 thiru. Ũkĩmenya rĩu mwana wanyu rĩu haha hena thĩna? Ĩĩ. Na kuma hĩndĩ ĩyo 2008 ndũrĩ wamuona? Na kuma hingo ĩyo ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Nĩ arutaga wĩra wa welding? Yeah. Nĩ rĩu ũgĩcoka ũkĩmenyithia maitũ na andũ acio angĩ? Ĩĩ. Na mũgĩgĩka o maũndũ marĩa andũ mekaga mũndũ angĩũra? Ĩĩ. Poleni sana maitũ. Ndeto ĩyo yakũnyitire na gĩthemba kĩrĩkũ? Ndeto ĩyo yanyitire na gĩthemba gĩa kũrwara acaci. Ndarwara acaci, kuma hĩndĩ ĩyo itũrĩte ithĩnagia, tondũ ona ingĩthiĩ thibitarĩ ndanyua ndawa ndihonaga. Thutha wa ũguo nĩ pressure, rĩu ningĩ nĩ cukari. Hey, okay. Rĩu no igue niĩ ingĩririkana ng'ang'a kũringana na ũrĩa okaga na maragia na mũthee hau, na akorirwo aka nyũmba yake ya mahiga na mĩrango nowe wetumĩire akarehaga. Ora hĩndĩ ĩyo mũthee atũraga augaga, "Mwana wakwa nĩ orire, rĩu rĩ tũkonana rĩ?" Rĩu rĩ mũthee ahurũkire 2018 o akĩrĩraga nĩ mwana wake, tondũ nake mũthee atũrĩte na cukari, Na cancer. Rĩu icio nĩcio ciamũtindĩkaga, rĩu atindaga akĩrĩra arorete njĩra. Niĩ ndotaga ona ng'ang'a. Ng'ang'a nĩ ahikanĩtie? Mũtumia eho, ona mwarĩ ena ciana 3, nĩ mũhiku, ona anake erĩ no mahikanie. Koguo No nĩ ng'ang'a agĩire mwana ũngĩ, ena mwana wĩ thiri kuma ng'ang'ora. Oh, o kũu mũciĩ? Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu agĩtuire ũ? E nyina. Oh. Rĩu mwakĩmuonire ena nda? Ĩĩ, no mũthee rĩ nĩ acokire akĩndũma kũrĩ we aheo mwana ũcio, na akiuga gũkũ gwake nĩ ũcio nĩ aciarwo, no ndekwenda mwana ũngĩ aciarwo kũu. Nĩ agĩciarĩte rĩngĩ? Ndaciarĩte rĩngĩ. Alright, ngwĩciria nĩ gũkĩigua ciugo icio cia mũthee. Alright. Gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ, tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo, ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra. Na njugaga andũ moraga ta itherũ. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Stanley Ng'ang'a akĩũrire ta itherũ na agĩthiĩ na agĩthiĩ na agĩthiĩ. We ũratũthikĩrĩria, angĩkorwo no wanaigua ũhoro waigiĩ Stanley Ng'ang'a, na angĩkorwo mwĩna mbica nĩ ngwendaga ĩrutwo oro rĩu. Mũndũ ũgwĩtwo Stanley Ng'ang'a, nĩ ũgũcoka ũtũmenyithie, no rĩu thaa ici ndĩrenda gũkũmenyithia we nawe nĩ ũkoretwo ũgĩetha ing'otore, na ing'otore wĩ nacio mũndũ aikaraga e chonjo. Alright, ndĩrenda gũgũtũma ĩmwe kwa ĩmwe thĩiniĩ wa kĩondo kĩa ing'otore, na haha hena mbeca, na ngũririkania andũ arĩa mathakire mũthenya wa Saturday, arĩa marĩire mbeca, rĩu thaa ici mĩtũrĩre yao rĩu nĩ gũthiĩ mũtũrĩre waku. Nĩkĩ gĩkĩ ũtũraga wĩciragia kũiga, either kana nĩ ng'ombe ĩ, kana nĩ ngũkũ ĩ, kana rĩngĩ wendaga kũiga rĩngĩ biacara rĩu harĩa hanyu rĩu mũng'etho ĩ, kana rĩngĩ we wĩ gũkũ Nairobi nĩ wendaga kũiga biacara ĩ, kana he nĩ wendaga kũgũra kamũgũnda ĩ, kana nĩ wendaga kwambĩrĩria kamwako kũrĩa mũciĩ kana gũkũ ũguo ĩ, wendaga atĩa na ciringi 300,000 ciĩ haha? Ũkwenda atĩa? Ndĩrenda woe thimũ yaku, ũingĩre harĩa ha lipa na M-Pesa, ĩĩ, harĩa wandĩke nĩguo ũingĩre harĩa ha lipa na M-Pesa paybill number, wandĩke 22 35 33, 22 35 33, account name wandĩke rĩtwa Kameme, amount wĩkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo 100. Igana rĩrĩ rĩaku no rĩgũcenjerie mũtũrĩre. Paybill number nĩ wayo 22 35 33, account name. Kameme. Bas ing'otore ciaku ũkorwo wĩ nacio mũhuko. Alright, na ndĩrenda tũthiĩ nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Matu, mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero, narua narua. Narua narua kũrĩa gwa kambuni ya Farmhold Ventures. Ngũririkania atĩ aya mena buroti mũigana wa 50 by 100 na ũrenderio na thogora wa ciringi 155,000. Ũraigĩrĩra deposit icio ingĩ ũkarĩhaga oro kahora. Gũkũ kwĩna maĩ na thitima na nĩ kũndũ kwega. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda we wĩke nĩ kũhũra namba ĩno 0704 000 333, 0704 000 333. Bas ũmere we nĩ ũragĩra kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo broti. Alright, thank you so much. Rĩrĩa tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na maitũ, ndĩrenda gũkũnengera kanya tu warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Stanley Ng'ang'a. Charo, rĩu nĩwe twetereire ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Ndĩrenda rĩu warĩrie Stanley Ng'ang'a, ũmwĩre wĩ gũkũ na we wĩ ta nyina nĩ mũgereire mathĩna maingĩ mũno, acoke mũciĩ, githĩ tiguo? Ĩĩ, tera wanjĩrĩrie. Stanley Ng'ang'a Kamande, ndĩ gũkũ niĩ mamu wanyu Leso Njoki, na ndagũthaitha Ng'ang'a, harĩa ũrĩ ũririkane ũrĩa wokaga mũciĩ tũkaria nawe na thoguo, na thoguo nĩ ahurũkire wakiuga mwana wakwa nĩ orire. Ndagũthaitha Ng'ang'a wakwa, harĩa ũrĩ, baba witũ, we nĩwe ndatuĩte baba, woi, na nĩwe wakwa wa kerĩ, ũke twaranĩrie rĩu. Ngai, woi, Ngai agũteithie ũke nĩgetha tuonane ona niĩ itanahurũka ta thoguo, tondũ niĩ mwĩrĩ no ũkoragwo ũkĩhinyĩrĩria kuma wora. Alright, nĩ pole mũno maitũ, na Ngai arokũhonia, na nĩ njũĩ rĩmwe toro nĩ wagaga. Ndikomaga ona hĩndĩ ĩyo ngĩkerwo ndĩ cukari nĩ toro ngakomaga, ona ndiraona toro, thikũ igathiĩ igathiĩ, ngĩcoka gũthiĩ ndĩrerwo nĩ cukari wĩ igũrũ. Ĩĩ, ithuĩ twakũhoera kĩndũ gĩgwĩtwo thayũ na ũkomage ta kana, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩcoka arehe mũrũ gwĩtwo Stanley Ng'ang'a. Githĩ tiguo? Nĩguo. Ĩĩ, na niĩ nĩyo niĩ ndĩrĩgwĩtĩra mũrũguo, tondũ Ngai nĩ arutaga wĩra. Nĩ arutaga wĩra. Ĩĩ, thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo Ngai anatũteithia, githĩ ndũrona no gwathikĩrĩria? Thank you so much. Niĩ ngwenda rĩu mume mũthiĩ mwena ũcio ũngĩ, mũthiĩ mwarie na nũngari. Rĩu he kaũndũ kangĩ ũngĩenda kwĩra Ng'ang'a? Niĩ no njĩrire Ng'ang'a oke, niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩenda kũmwĩra o tiga oke. Na ndũrĩ na ũru? Na niĩ ndirĩ na ũru, ona nĩoĩ ndiarĩ na ũru, na nĩoĩ okaga na agoka athiĩ gwake ndaikaraga atokĩte gwitũ. Maikaraga hau na mũthee, nĩo mathondekaga maũndũ ma mũciĩ. Rĩu tondũ nĩorire, gũtirĩ mũndũ mathondekaga nake, tondũ ũrĩa mũkũrũ nake atũraga Eldoret, nĩkuo akoragwo. Na ũcio ũngĩ nake ahetwo mũgũnda haraihu, rĩu ũyũ nĩwe warĩ hamwe na ithe hau nja. Alright. Pole sana. Nĩ acoke. Ĩĩ. Aya, rĩu mũkumĩra hau na mũthiĩ mũkore no Ngai nĩ ekũmwĩra ũrĩa ngwenda twĩke, githĩ tiguo? Na Ngai akũhe thayũ. Ĩĩ, githĩ tiguo? Ĩĩ, nĩ ũgakoma ta kana. Ĩĩ, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na twambĩrĩirie rotane, na we wĩ hakuhĩ na TV ũngĩhingũrĩra nĩ ũgũtuona ithuĩ twambĩrĩirie rotane, na nĩ rũgano rwa kĩeha mũno, mũtumia ũcio gũkoragwo ndarĩ toro arona, ndarona toro, na very sad, it is very very sad, na andũ monaga ta itherũ, na nĩ njugaga rĩngĩ na ũgathiĩ ũkore ta rĩu, tondũ gũkũ Nairobi nĩ kwa maũndũ maingĩ kana mataũni-inĩ, wathiĩ wakora andũ nĩ mebanga kĩũndũ kĩna, anga makwĩra anga twambe twĩbange, anga kĩngurubu kĩna, atĩ anga mwĩkage atĩa, ũmenye ũmenyage hĩndĩ ĩmwe mũndũ, andũ arĩa makarĩra no andũ anyu, andũ acio angĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩraga. Na nĩ ngwenda kũhe kwarĩria tagwo atĩa, mbeũ njĩthĩ, tondũ he kaũndũ gokaga ũkaigua rĩngĩ andũ nĩ metana, anga gwatuĩka atĩa, anga kĩna, anga mwambe mũjoini, anga ngurubu irĩkũ, anga andũ mwĩkage atĩa. Na it is too unfortunate tondũ ũndũ ũcio ũcokaga kũrĩa mbeũ ĩno njĩthĩ na kwanoka matĩna maigana ũna. Na no nyende mũndũ ũkĩrwo wambe ũjoini kũndũ kũna kana ngurubu narĩ mũkoimĩrĩra kũ. Right now we have a lesson ya andũ manaingĩra na gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire, maũndũ matarĩ mega. Alright, ngũririkanie atĩ ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo, na rĩu ndĩrona mwena ũrĩa ũngĩ he cũcũ waingĩra. Maitũ, Ngai akũrathime na gwĩke ũikare oro harĩa ĩĩ nĩguo tũkĩaranĩrie. Na ngũririkanie atĩ rĩu nĩ kũheana ndĩraheana ing'otore, na he andũ aigana ũna thaa ici maramũkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo 10,000 10 10, metereire ciringi 300,000 ciao. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa Lipa na Mpesa, paybill number nĩyo 223533, 223533, account name wandĩke rĩtwa Kameme. Atĩ nĩ ĩrĩkũ? 223533, account name wandĩke rĩtwa Kameme. Mũndũ ũgwĩtwo areĩta atĩa? John Mwanu, we ing'otore ciaku 10,000 nĩ ciũkĩrĩte thĩinĩ wa thimũ yaku na angĩ maigana ũna, no rĩu jackpot ya 300,000 Kenya shillings rĩu ĩyo no ĩgwetereire. Koguo ndagũtũma paybill number nĩyo 223533, account name Kameme. Bas, rĩu rĩ ndĩrenda gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Maitũ, wĩ mwega? Ĩĩ, ndĩ mwega. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, twa rĩu gũkũ akĩrĩ kuo kwa njanjo. Ĩĩ, nĩ ndona nĩkuo. Ĩĩ, wamenya nĩkĩ? Ndĩgĩkuonaga ndĩ mũciĩ. Ĩĩ, bas, rĩu rĩ nĩkĩ gĩtũmire ũkĩre tene ũguo, na ndĩrona nginya ona mũgongo ndũraigua wega? Tũkire nĩ rĩrĩ, nĩ mwana wa mũirĩtu ũyũ wakwa tũkire. Gacũcũ gaku? Gacũcũ gakwa. Ĩĩ, we nĩwe wĩtagwo ũ? Joyce wa Njũhĩ. Wa Njũhĩ? Ĩĩ. Ĩĩ, haya, nako kairĩtu gaka gaku getagwo ũ? Grace Mũmbi. Mũmbi. Mũmbi, wĩ mwega? Ĩ, ndĩ mwega. Atĩ mwana nĩkĩ gwathire? No kũmwaga twamwagire. Mwana etagwo atĩa? David Njenga. David Njenga. Orire rĩ? 89. 1989? Nĩkĩ arĩ waku wa kaigana? Wa mbere. Ĩĩ, orĩire kũ? Mũcatha. Mũcatha, kũrĩa kwĩragwo nĩ kwa mawĩra maingĩ. Rĩu rĩ, nĩ arĩkĩtie thukuru kana nĩ gũthoma athomaga? Nĩ arĩkĩtie, ona ndathomete wega. O harĩa akinyĩte, koguo ndathomaga? Aca, Kũu ndathomaga. Nĩkuo gwĩtagwo kũrĩkia o harĩa. Okorwo mwarĩkanĩirie nayo 6 nĩ kũrĩkia thukuru. Ĩĩ, nĩ Kana nĩ arĩkĩtie. 7, ũguo nĩguo gwĩtagwo kũrĩkia thukuru, tondũ thukuru rĩu maũndũ maya mangĩ rĩu mũndũ acemanagia namo gũkũ. Rĩu rĩ, ũyũ mũndũ arutaga wĩra ũrĩkũ? Nĩ gũtwara atwaraga pick up. Na rĩu mũthenya wake wa kũũra rĩ, gwathire atĩa? He kũndũ atwarĩte irio cia ngũrwe na pick up ĩyo. Atwara kũu rĩ, agĩtio ngari ĩyo. Rĩu agĩcoka magũrũ. Rĩu agĩthiĩ gũcaria wĩra kũndũ kũngĩ. Rĩu agakĩrakara. Tũtia kumia hĩndĩ ĩyo tũtianamuona. Koguo nĩ ta gũbutwo abutirwo nĩ mwene? Nĩ gwĩtio etirio ngari. Kũu nĩkuo gũbutwo? Ĩĩ, nĩ kũbutwo. Kũbutwo nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ. Rĩu agĩtio icembe rĩrĩa ũgũcimbaga narĩo, githĩ ndũkuona nĩ ta gũgĩbutwo? Rĩu ũcio agĩkĩrakara? Ĩĩ, akĩrakara. Ĩĩ. Ĩĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo mũtiakĩmuonire rĩngĩ? Ĩĩ, tũkĩigua athire kwandĩkwo nĩ mũkũrinũ ũngĩ warutaga wĩra Isiolo, warĩ na ngari cia gũ supply soda. Rĩu kũu hau nĩho twarigĩrĩirie. Mũkũrinũ ũyũ wetagwo atĩa? Ndiraririkana ũrĩa etagwo. Kũu tũkiuge no mũkũrinũ. Ĩĩ, no mũkũrinũ. Na mũkũrinũ agĩcoka agĩkua. Akua agĩthiĩ atĩ akĩandĩkwo mũkawa wa Buffalo. Kwĩ mũkawa wĩtagwo Buffalo Isiolo. Mũndũ wĩtagwo Kamau akĩandĩkwo kũu. Alright. Na akĩandĩkwo mũkawa ndagĩcokire na mũciĩ? Andĩkwo ningĩ aikaranga, ndiũ kana ũcio nake nĩ gũkua akuire nake. Rĩu akiuma kũu. Rĩu kumia hau tũtirĩ twaigua rĩngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo David Njenga worire thĩinĩ wa mwaka wa 1989, nĩguo wathire na wathire kũndũ gũgwĩtwo Isiolo, ũkĩandĩkwo nĩ mũkũrinũ thĩinĩ wa wĩra wa gũ supply thota. Coka nĩ wathire ningĩ ũkĩandĩkwo mũkawa wĩtagwo Buffalo. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ wacoka. Rĩu ũyũ nĩ mũthuri rĩu biũ, mũndũ wa 1989 warutaga wĩra rĩ, ũyũ nĩ mũthuri we wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtwo nginya guka. Ndĩrenda gũkũnengera kanya. Ah, ngũnengera we, ngũnengera cũcũ. Cũcũ, arĩria kana gaka. We nĩwe ngũnengera kana kanya gaka, warĩrie waya aya gũkũigua. David Njenga, nĩ niĩ cũcũ wanyu Joyce wa Njũhĩ kuma Thigio, ndĩgĩa Thigio. Na kuma rĩrĩa mwagĩikarire na mami wanyu na nĩ wokaga kũnjerera, ona ũgĩthiĩ ndiakĩmenyire, no kũigua ndaiguire nĩ wathire na tũgĩkwaga. Rĩu nĩ tũragũcaria, nĩ tũkwendete, ndũrĩte hoyaga nĩ ũndũ waku, ngeraga Ngai agagũcokia mũciĩ tuonane. Na rĩu nĩ tũkĩte gũkũ kwa Njanjo nĩgetha tũkwarĩrie, nĩgetha ũke, tondũ nĩ tũkwendete. Wĩna handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa kinya aciari aku, nginya ona niĩ cũcũ wanyu nĩ njiguaga ngwendete mũno. Na nĩkĩo tũkĩte, nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, harĩa ũrĩ Ngai akũhutie nĩgetha ũke tuonane, nĩgetha ngoro citũ igĩe na thayũ. Alright, au nĩ hega. Rĩu nyina wa Njenga rĩ, Njenga, he kĩndũ ũngwenda kũmwĩra? Tondũ cũcũ nĩ aria, ndenda ũmwĩre o kiugo kĩmwe tu. No ndĩmwĩrire. Mwĩre, nĩ mwĩre. Etĩkĩre gũcoka. Mwĩre ũguo cũcũ amwĩra. Mwĩre Njenga, we mwĩre ũguo tondũ nĩ araigua harĩa arĩ. Ĩĩ, we Njenga, kuma rĩrĩa wathire nĩ tũtũrĩte tũgwetereire ũcoke. Ngoro citũ nĩ itũrĩte ciĩrirĩirie gũkanakuona. Ona brothers ciaku na sisters ciaku nĩ moragĩrĩria mũno kũrĩa wathire, na nĩkĩo tũtuire itua rĩa gũka gũkũ tũkwarĩrie, tũkwĩre nĩ tũkwendete. Mwĩre acoke mũciĩ. Wĩtĩkĩre gũcoka mũciĩ, nĩ tũgwetereire, nĩ tũgũkwamũkĩra o ũrĩa ũhana. Ndũkae gwĩtigĩra gũka, ũke o ũrĩa gũtariĩ. Thank you. Rĩu rĩ, ndĩrenda mũcoke mũcatha. Na mũngeithani. Rĩu we cũcũ ũikaraga Thigio, nake ũyũ aikaraga Mũcatha? Ĩĩ, njikaraga Mũcatha. Rĩu Thigio wathire rĩ? Thigio. Kana nĩkuo rĩu waciarĩire? Nĩkuo ndũrĩte na nokuo Njenga hĩndĩ ĩyo waigua ona aya magĩthoma mathomeirwo kũu Thigio. Oh. Na mũrakĩirwo rĩu kwakĩtwo bara gũkagĩra ĩ, nĩ ndĩronire nĩ kwega. Rĩu ndĩrenda mumĩre hau na niĩ no ndĩrĩkĩmwĩtĩra mwana. Githĩ tiguo? Ĩĩ, nĩguo. Gũthiĩ na mbere na kũhoya. Ĩĩ. Alright. Ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo. Cũcũ, thiĩ wega na nyina wa Njenga. Ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo na tũthiĩte oro wega, na ũcio nĩ mwana wĩtagwo David Njenga ũrĩa worire 1989 na arutaga wĩra wa transport. Rĩu rĩrĩa ngwĩciria agĩtirio mbikabu, agĩciria agĩkĩnyitwo nĩ frustration na agĩkiuga egũthiĩ o kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Isiolo. Na he maũndũ makoraga andũ, tondũ mũndũ na andũ makoragwo makĩnyita maũndũ na njĩra tofauti. He mũndũ ũngĩkwo kĩũndũ na ahote ona ndone tarĩ ũndũ na age kũ react ũndũ mũnene. He mũndũ nake ũngĩkwo kaũndũ kanini chano, wone mũndũ ũcio ũndũ ũcio nĩ wa affect na njĩra nene mũno. Na he mũndũ ũngĩ rĩu tiga ũguo rĩngĩ atigwo rĩngĩ nĩ mũndũ, wone mũndũ ũcio nĩ affectwo, ona rĩu nĩ ambĩrĩria nyingĩ kũhana ta kũrwara, kana rĩngĩ ona ndĩrerwo nĩ charo angĩ angĩ nĩ meitaga. Na rĩu ngwĩciria ona ũgĩthiĩ igũrũ ona wahota gũthekererwo nĩ andũ mũno ũkinyĩte kũrĩa, nginya araika magũthekagĩre makarigwo we ũrĩa ũga kwĩita haha, na nĩguo andũ mena mathĩna kũrĩa. Na rĩngĩ andũ arĩa maikarĩte kũu ona nĩ Hitler wamoragire, matiendaga gũkua, makarigwo gaka mũndũ atĩ nĩ wendo ũngĩamba kũhũrwo makobi maingĩ mũno we. Rĩu ngoiga atĩrĩrĩ, ũndũ wothe wa gũkora cĩa na andũ, na andũ maũndũ monagwo nĩ arũme, nĩguo nderirwo, na maũndũ monagwo nĩ andũ. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩu mũndũ gwĩtwo Lucy, tũtikũnindi guest ũngĩ thaa ici tondũ ithaa ritũ rĩu nĩ news irathomwo. Cũcũ kwamba gũikara hau. No nĩ embe ikare oro haha, nĩ ndĩrĩũka kũmũrĩkĩria. Ngũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca twĩna ciringi 300,000, 300,000 Kenya shillings, ciringi 300,000. Ũndũ ũrĩa we ũgwĩka no kwĩyũmia ũingĩre thĩinĩ wa lipa na M-Pesa. Paybill number nĩyo 22 35 33. Paybill number nĩyo 22 35 33. Account name wandĩke rĩtwa Kameme, amount wĩkĩre 100. Na rĩu we ũgũkorwo wĩ among andũ arĩa megũkorwo makĩheo ing'otore cia ciringi 300,000, na nĩo mwaka ũyũ tũkĩrĩkia tũroigire makorwo me millionaire. Mbeca icio ũngĩhũthĩra wega no ũtuĩke a millionaire. 300,000 Kenya shillings. Chano ng'ombe njega na gũkũ Gĩthũngũri-rĩ, nĩ ũkuona na kĩndũ 75,000, nĩ kũrĩ ya 100, nĩ kũrĩ ya 150. Ng'ombe ĩrutaga iria nginya ũmĩhuhagĩre kĩhũni ũmĩrage ĩtige, na nĩ na rĩu we nĩ ũiganirie na rĩtirĩ na no rĩroima. Ngwendaga kuga rĩngĩ wĩna mbeca ta icio no ũgũre ng'ombe igĩrĩ, we wĩyandĩke, no wĩige wĩra wa ngũkũ, we wĩyandĩke, no ũgũre kaumba, we wĩyandĩke, no ũgũre tuktuk, we wĩyandĩke, no wĩige gĩbiacara gĩaku, we wĩyandĩke. Rĩu ndĩrenda woe 100 rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa 22 35 33, na wanyita ũhoro ũcio, message ĩrĩa gũka yandĩkĩtwo vuvuzela. Rĩu rĩ, ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Farmhold Ventures. Farmhold Ventures, mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoro nĩ wonire nĩ maheanire kĩndũ gĩgwĩtwo title deeds iria ciarĩ cia arĩa magũrĩte mbere. Rĩu ici nacio nĩ harĩrĩrie cia kũrĩa handũ hetagwo Matu, na nĩ harĩa Kivandini Masinga bypass. Ĩyo Charo nĩ ũmĩũĩ? Charo nĩ wĩrĩgana kũu? Aya, na nĩ ũrĩ gĩtũtwara tũrĩ ngurubu oro ũguo, na nĩ gũkoragwo kwĩna maũndũ mega ũhoro wĩgiĩ rarĩ kũrĩa Masinga Dam, githĩ tiguo? Nĩ kũrĩ ũhoro wĩgiĩ fishing, maũndũ macio mothe. No mũgũnda ũyũ ũriganĩtie, yani wĩ barabara-inĩ, nĩ 500 meters kuma barabara-inĩ ĩyo ya rami, kwĩna maĩ na thitima. 155,000, igĩrĩra ciringi 50,000, icio ingĩ ũrĩhage oro kahora o kahora o kahora. Hũrĩra Farmhold Ventures na namba 0704 000 333, 0704 000 333, ũmere we ũrenda gũthiĩ kuona kĩ, kuona buroti. Alright, nĩ wonire tuktuk ĩ hau ĩnja nĩ na nĩ nyonire nĩ kerũ chwa. Haya, mũndũ wĩ gũtwarithia tuktuk, mũndũ wĩ gũtwarithia kibikibi no atwarithie tuktuk. Haya, njenga nĩ kĩ wĩ gũtwarithia, nĩ kĩ wĩ gũtwarithia? Niĩ o ngari. Hmm? Ngari. Ĩrĩkũ ĩrĩkũ? Ciothe. Ngari. Ona rori. Na maica na Nĩ cia o cia Uganda. Alright, ngwendeka kuga atĩrĩrĩ, tuktuk ĩ harĩa nja o kamũira tũmenyete nĩ ngari irĩkũ njega aratwari, tondũ ngari nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Twĩna tuktuk na twĩna Probox. Rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrenda we wĩke, ndĩrenda we ũingĩre thĩinĩ wa thoko ya how low. Maũndũ nĩ mega piũ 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 ũguo werwo nĩ gĩtoero atĩ ĩ hau na nĩ biũ nĩ amĩona, githĩ tiguo? Na ndĩrenda we ũbidi oro rĩu kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 777892, 777892, county name wandĩke rĩtwa tuktuk, coke wĩkĩre bid yaku, bas wĩkĩre ciringi 40. How low can you go? Maũndũ makĩrĩ mega na he ageni mangora haha na tuktuk nĩ wayo. Oh, exactly, gĩtoero ta ndorereria kana nĩguo nĩguo ĩkũhanaga nĩ weyo. Alright, rĩu rĩ, kwĩna cũcũ woka gũkũ, ndĩrenda kuhĩrĩria nyamũ ĩno tondũ nĩyo yaragia. Wĩ mwega? Kwega. Ũhoro waku? Roho wakwa nĩ mwega. Rĩu rĩ, we ngũgũtheca cindano, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Dani Athomani.